Rĩrĩ mĩhang'o ya thirikari ya gũtaranĩra ingĩra ikereka-inĩ rĩa kũmathayo, atongoria matiganĩte matinda magĩikia rĩtana rĩa mũico kũrĩ mbarĩ ya kũhanyũka gũgĩtuka icigo-inĩ itiganĩte ndĩgetĩkĩre gũtigwo nja mũbango-inĩ ũyũ. The government of Kenya will make sure that every citizen of the Republic of Kenya is enumerated so that the public business of Kenya, the planning of all delivery and use of public resources and delivery of public services is based on accurate, reliable numbers. Thirikari yugĩte atĩ ũtarani wa mwaka ũyũ ũkoretwo ũrĩ na ũhotani wa mwanya amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nĩ gĩtarĩtwo, na angĩkorwo he mũndũ ũtatarĩtwo agĩrĩire kwarĩria cibũ wake ũrĩa gũbanga ũrĩa mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gũtarwo. Iwapo wewe ni mmoja wale ambao hawajahesabiwa, tunakuomba kwamba usiwe na wasiwasi, bado kuna muda wa siku moja nzima na nusu. Kwa hivyo kati ya huo muda umebaki, bila shaka utahesabiwa. Lakini wapo kabisa una haraka ya kuhesabiwa, basi tunaomba wapige namba ya dharura, na hiyo namba ni 0800 221 020. Ukipiga hiyo namba utahesabiwa, na kama hutahesabiwa tutakueleza jinsi ambapo utakapofanya. Tutahakikisha ya kwamba kila Mkenya mahali popote alipo lazima tumfikie, ndio tuwe na idadi kamili, tuwe na hesabu kamili ya Wakenya, wale walemavu, wale mayatima na Wakenya wote. Na ũrĩrĩkarania gũtarana makoretwo na kĩondo kĩihũire mateta mũrĩa mawatho na mĩtaratara ya kũmarĩha magararĩtwo, makiuga atĩ nĩ macerithĩirio mĩcara na njoherera ciao thengia ya kwĩrĩrwo atĩ marĩrĩhagwo na matĩna. Thirikari ĩramoria makorwo na wetereri na kĩranĩro gĩa atĩ mĩcara yao mũico wa ũhoro nĩ ĩkarĩhwo. Tunasema kama serikali kwamba pesa yote ya vikundi vya kuhesabu watu ilitumwa, na kule kuchelewa sio kwa sababu serikali haijatuma pesa. Kuchelewa ni kwa sababu ya sera pamoja na utaratibu wa benki ambazo ndio walikuwa wenye kumiliki hizo pesa. Kwa hivyo tunasema sio serikali, lakini ni kwa sababu ya utaratibu wa benki. Kwa hivyo wale ambao kama kuna mtu yote ambaye hajapata hela yake hadi sasa, ni kwamba hela ipo kwa benki yake, kwa hivyo asubiri tu, kwa muda mdogo ataupata. No na kũrĩ na ciũria cia ũgitĩri wa maũndũ marĩa thirikari ĩrongania, Akenya no marorio matigĩrĩre atĩ maheana maũndũ mama. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto agĩkindĩra atĩ ũma noguo kũhotithia thirikari gũkorwo na mĩbango mĩhinyu ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Rudi hapa ulijopo ukisimama kwa mlima